Goko nĩ kwa Kikuyu podcast. Chira nĩareketie kũhurũka na kũratuĩka agũthirwo nĩ ngari mwena wa Kikuyu na ngari yora. Nĩamũtiga ena majeraha moru mũno ma mũtwe na arahurũka na gwĩ family. Ngai amateithie na mahinya. Kwĩna gĩkundi kĩa andũ kĩraria thaa ici gũkũ internet-inĩ na kũndũ nyingĩrĩte. Ngona andũ acio makiuga atĩrĩrĩ atĩ nĩ kũhũthĩire Chira nĩ egũthithirie ngari ĩyo. Ũcio nĩ ũhoro ũtekĩrĩtwo mũkonde na nĩ ũhoro ithuĩ ta Kikuyu podcast Tanita Kikuyu podcast itekĩrĩte ũhoro ũcio mũkonde. No reke ũhoro ũcio ndona ai nĩ ndeciria tũrore life history ya Chira igetha tuone kana no hakorwo na possibility ya maũndũ macio. Chira na bemwe ni mũndũ ũkũrĩte ena mũrimũ kĩmiri wa HIV and AIDS. Akoretwo mũrwaru HIV. Tũtingĩmũtuĩra tondũ in one of the interview ndaiguire akiuga atĩrĩrĩ akũrĩte na mũrimũ ũcio, koguo tie mwĩrehereri mũrimũ ũcio. Mũrimũ ũcio aciarirwo naguo. Tũtingĩmũtuĩra. Ũndũ wa kerĩ, Chira nĩaugĩte na kanua gake that ye mwenyewe nĩngĩ kana nĩ andũ aya mendete andũ ahũra ũmwe nĩngĩ nĩ mwarenjebete kĩo na thĩinĩ wa gĩkundi kĩu ndigwĩciria araikaraga Asuba live. Mwene gĩkundi kĩu na maũndũ marĩa tũkoretwo tũkĩona agĩka ndakoretwo sawa. Nĩgũka namba 3 Chira hena video arekereirie nĩ video ya trend mũno kũrĩa mwena wa TikTok. Hingo ĩrĩa athire live akĩoya ciara ciake akĩambia kwĩhũra ciara gũkũ Dagika, kwĩhũra ciara Dagika na arĩ live TikTok, meaning mũndũ ũcio arĩ na stress na depression. Hingo yothe Chira kaingĩ hingo okaga live akoragwo mũrĩu na Chira kwĩko nĩ kũrĩo gwake kũrarĩ igũrũ mũno na twanona nginya gũkũ internet-inĩ. Na to ũguo tu, hena video ekire na video kau anga nĩko karĩ gake ga mũico akiuga ũrĩa maũndũ maikarĩte nginya andũ a family makamũrekereria. Na ĩno video, ladies and gentlemen, igetha rĩu twĩcirie atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa wa andũ arĩa mekuga atĩ anga Chira nĩ kwĩgũthithia ngari tuone kana no hakorwo na ũma ũhoro ũcio. Ĩno video, ladies and gentlemen, then I'll be back. Chira, and let me be honest about what has been going on in my life for the past 2 weeks. I'll be honest and I'll speak the truth. God, you're my witness. I have had to run away from hotels. I have had to run away. I have had to shuka matatu just because someone notices Chira sitting next to them. God, I did nothing wrong. It's so painful. I'm just a small man who's trying to make it in this life. I'm just trying to sell my bags. I'm just trying to push my nail. Oh God. I have been beaten. I have been battered. God. I have been disowned by everybody I can't call family. I can't call anybody. Ya nĩ mwakĩrorera na ũcio nĩ Chira akiuga maũndũ marĩa akoretwo akĩgerera. Maũndũ maya mothe akoretwo agĩka no marĩd aingĩre thĩinĩ wa depression. Chira hena hingo arakoragwo nie TikToker ũrĩa ararĩhwo mbeca nyingĩ mũno gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ nĩaingĩraga live ũguo live ĩmwe akona kuma 300,000 na niĩ augire ũguo na kanua gake. Kana agathiĩ live gũkũ gatagatĩ-inĩ agathiĩ live by end month wakora niona 300,000, not one live. Rĩngĩ hena live athiaga live ĩmwe ĩkamũhe 1,000, 50,000 icingĩ cikamũhe mbeca nini ũguo. End month wakora accumulatively mweri ũcio Chira nĩahotaga kũmake 300,000 na gũthiĩ live YouTube. No rĩrĩ nĩkĩ maisha make mararĩ maisha moru kana maisha
ndigio moru maisha andu mataraerewa no ririkane jina hingo ingi Andrew Kibeni amwirite that he ni smart ona ni okete na interview na Andrew Kiba. He is smart but maundu maria arehaga ni maundu matangiatumire aheo mawira ni kambuni toguo tu Chira ni ari na Chira ni ari na Chira he higo atakite muiritu yetagwo atia uyu adansire etagwo atia muiritu ni ki oi ni kirariganira gui mutindirikanie uyu adansire okokona kitambi utawezana akimenyekanire hau etagwo atia Muico ucio ndamurigana ngumwira but you know her ni athire akimwataka muno kuria thini wa TikTok muiritu ucio akimuthitanga ni arari na Chira mundu me mothe being akurite en HIV positive akigira agitwika gay na haha niho arauga atiriri kana nena Chira jina thaici agithii uguo ni akoragwo TikToker uria wanaga mbeca nyingi muno 300 per month, it's a lot of money. Agathii uguo agakorwo atiriri ni tagwire kuma hau tondu ni atigire guka live. By the way, maundu maingi ni atigire guka live na ni anyuaga muno akora na HIV positive icio ni stress. Being a gay ti kawaida. Remember, being a gay ni uria juga ni ta spirit kigiraga thini wa mundu spirit gitai gia kawaida. And being a lesbian ni spirit kia udaimono fulani and you can't have peace. Na dosho makao me lesbian na gays ni manyuaga johi muno ona kidukuru ni makigucagia muno igetha at least mahuana ta malaika mesuba no ni stress icio akinya handu akauga atiriri jina family yake ni huanite te amu rejectire mwanake uyu aikarite maisha ma indi nayo mwanake uyu aikarite maisha ako ethini wa stress ethini wa depression na no gukorwo ona andu a hakui matira mu understandaga gadeno ni juge muno. He was in university mwanake mugi muno but situations na maundu ma muturire magatuma mwanake uyu make decisions stari jega maundu ma muturire magatuma mwanake uyu eke maundu ki matari mega na agekora ehatekaini. Lakini mwire depressions leads to mental illness. Mental illness ti jega, ladies and gentlemen. Na higo mundu au makwe depression wagia thini wa mental illness, you can do anything. You can do anything, my friends. You can do anything. Uthio ndwana munene na nie na mwashiria makogona Chira ni gete thini wa mental illness ni ana depression ni gete thini wa mental illness ni maundu maria akoretwo akigera thini wa muturire wake na maundu maria akoretwo eigiranĩtie namo thini wa muturire wake. And that's how it is, ladies and gentlemen. No ni ta Kikuyu podcast digo conclude jugi atiriri Chira ni kwenine ninire na kwenena kumaga na kwenena na Ngari. Icio ni speculation iria cigũkũ nenda-inĩ na niĩ ndirĩ na oma wa ndeto icio tondu ni andu hena mihu ya andu marauga uguo but mwanake ucio ni ana thina ni aturonaga handu ni akinyite we wona uri areka maundu maria areka ukona mundu uyu ena thina wa meciria nena depression guka live ukihura ciara thendekia we mwanake ukihura na we live TikTok na igo uraria unyuite uru muno ti kawaida. Hau no hakonania atiriri hai na thina ni hai no ndurendereaga guku ni kwa Kikuyu podcast. Maoni manyu mariko inyue muranate. Thank you guys matuine amrathime. Thank you guys. God bless you.